Ngwenda tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Thika nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ, tũigue nake woni wake na wa aikari a Thika nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui mũrĩ na wa Karura wa Nyũtũ. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa Gorgeous Technical College kana Institute, na gũkũ nĩ kũmwe gwa thukuru iria makoretwo magĩthomithia kothi cia moko kũrĩ arutwo arĩa makoretwo nao, na no nyende kũrika ĩmwe kwa ĩmwe twaranĩrie na arutwo aya. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre hihi we nĩkĩ ũkoretwo ũgĩthomera na kĩrĩa ũrathomera woyaga ihinda ta rĩigana atĩa ũngĩgakorwo nĩ wakĩmenya ũhoro ũcio. Okay, ha marĩtwa nĩ Diana Makena. Gũkũ nĩ Gorgeous Technical Institute, thomagĩra cosmetology, ĩyo nĩyo hairdressing and beauty. Njĩkaga, kwĩna short courses, no niĩ njĩkaga kuma 1 month to 12 month, that's a period of one year. Ĩyo nĩ period ya mwaka ũmwe. Kothi ĩyo actually nĩ tuge nĩ kothi ĩndeithĩtie. Rĩu ndĩ month 4 na so far harĩ niĩ kwĩna indo nyingĩ nyitĩte mũno ta braids, creative lines, ta rĩu tũreka jungle braids, ĩyo nĩ demo tũronio haha, na twaingĩra beauty ĩna nails, manicure na pedicure. Kĩndũ ta manicure na pedicure, rĩu nĩndĩramenya ta rĩu ndarĩkia to nginya atĩ thiĩ nyandĩkwo, nĩ no ndute wĩra wakwa niĩ mwenyewe. He mũndũ wĩtagwo freelancer, ũcio athiaga na indo ciake, no ngũkore hau nja ngũrie kana nĩ ũrenda, kana ũnjũrie kana no ngwĩkĩre nails, pedicure na manicure, ngũthondeke hau na ũndĩhe. Hena earrings, kĩndũ ta gũtũra matũ, njũke ngũtũre na ũndĩhe na tũrĩkanie. Koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩu ũthomete mĩeri 4, no ũhote gwĩthũkũmĩra watuma mũndũ braids. Braids nĩ iria cikũrũkaga? Braids, asa, braids nĩ ta ici, ici nĩ twist, sorry. Kwĩna braids ta iria tũreka haha ciĩtagwo jungle, ciĩna design nyingĩ. Kwĩna braids plain, kwĩna jungle, ũkaĩka ũgacituma ciĩna design ona. Na rĩu ta rĩu niĩ no njuge no thiĩ thũkũme kũu nja, tondũ harĩa nginyĩte niĩ no hote gũthũkũma na ndĩonere tũbeca tũnini twa kũni manage. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na angĩkorwo mwĩroreri no akĩone gũkũ nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩonio ũrĩa magĩbatiĩ kũrama njuĩrĩ, gũtumana, no ndĩrona no arutwo nĩ aingĩ gũkũ no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩbundithio. Na mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩrona kwĩna kĩrathi kĩngĩ marabundithio ũrĩa magĩbatiĩ gũgĩthondeka, gũgĩtuma nguo design citiganĩte, na ndĩna mũrutwo wĩ haha onake nĩ akoretwo agĩtuma, agĩthomera ũrĩa, na kũringana na ũrĩa ndĩrona ekĩrĩte onake no ndĩrona nĩ tuge nĩ designer mwega, na no nyende tũkĩaranĩrie nake. Ũnjĩre ũkoretwo ũgĩthomera kothi ĩrĩkũ na mũbundithagio kĩ haswa? O ha maitũ nĩ Susan Muthee. Ngoretwo thĩinĩ wa Gorgeous ha mĩeri 6, ngoretwo ngĩka fashion design. Nĩ ta ta ndĩ mũrutwo wa gũkũ, nĩ ndĩharĩirie atĩ ndauma nja nĩ ngwĩyethera, nĩ ngwĩigĩra wĩra wakwa, onokorwo nĩ kũiga macini koroinĩ ũgatũmagĩra andũ repairs, na kĩrĩa ndabundithio gũkũ rĩ, nĩkĩo ngathiĩ kũ utilize kũrĩa nja. Koguo no uge kothi cia moko nĩ iraharĩrĩria arutwo wega nĩ ũndũ wa mawĩra? Ĩĩ, nĩciaharĩria andũ wega biũ. Nĩ ngatho Gĩtonga na Wakarura. No nyende rĩu tũnyitanĩre na mũrutani wao kana mwarimũ wao akĩnjĩre o maraharĩrĩria atĩa arutwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. He marĩtwa njĩtagwo Ann kuma cukuru wa Gorgeous Technical Institute, thomithagia kothi cia moko, kothi iria tũhotete kũ embrace mũno nĩ tondũ wĩra ũyũ wa kothi cia moko nĩguo ũrahota gũtwĩkĩrĩra mbeca na ihenya. Arutwo aitũ nĩ tũhotaga gũthiĩ o mũrutwo o mũrutwo nĩgetha ũkamenya potential ya mũrutwo nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Nĩ ndaigua nĩ waria wega mũno, na nĩ ndakĩigua arauga atĩ wĩ kothi ici cia moko citirabatara mathomo manene no nĩ irarehe mbeca na ihenya mũno makĩria. Ũguo no tũkiuge kothi cia moko nĩcio cirarĩa. Wakarura mũrĩ na Gĩtonga, ndikwenda kuongongerera ona kana ngĩrutarute, reke twambe tũkinyie hau tondũ ũcio nĩ uge wao. Kuma gũkũ Thĩka, niĩ njĩtagwo Moses Ngige.